na ikinya rio na happy blessed February haria hothe uri na thiri ni haria huragira thimu hinya *236 *2 cokia ciuria huthu ikonie inoro weterere ngirigana na changamkia ni tukienega telefoni BCLB license number 0000297 Aru ware na rithe witu tuigirio ndu wa keri riria waigua no wakinya muico riria waigua ndurathie mbere ndurathonga mbere ni kurituhire ni kurundire ni ati ni wega uririkane ati riria wakinya muico gukinya muico kwa mundu kiu nikio kirathi kia mwathani. That is God classroom. Kirathi kia mwathani atia ni tondu Ngai aturutaga kana huthagira gukinya gwitu muico tari kirathi gia guturuta na guturirikania twihokage Ngai na tugie na witikio ona twathikire Ngai muno. Nikio ndirakwira ni kirathi na nikio thimo ithatu muhari wa ithano erutaga wira muno riria mundu akinya muico atihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbuguiro yaku mwene. Riria wakinya muico ni guturirikania wihokage Jehova riu ugatiga gwitirania na umenyo na ugi waku tondu ugi wa mundu na umenyo wa mundu ni ikinyaga muico ni iringaga ihiga ni igiaga no horo ati riu ni uguo hatire hangi ungithonga mbere na hau niho tuingiragio kirathi kia mwathani gia guturirikania uhoro wigie gwihoka mwathani gwitikia mwathani ona gwathika muno makiria. Taririkana mundu gwetwo Juthufu akiendio ni ari ithe agatuika ngombo kuria Misiri makimukunyanira na magithugunda ria mekumunina makimwendia Jusufu uyu agikorwo agithie njera na ni atiriri mikiro-ini ici ciothe na ruo-ini ruothe agereire Jusufu ni kuhariria haragirio ni ari kirathi-ini kia Ngai akirutwo na agithondekwo ni mwathani nigetha agakinyanira nginya gutuika muthamaki Misiri. Hihi Jusufu ni akionire ni akinya muico no Ngai agiuka ona no gukorwo hihi wikirathi-ini kigi kia Ngai he undu Ngai arenda gukuruta maundu-ini maria uragerera maundu-ini maria wonete na maria family yanyu ikoretwo ikigerera he undu Ngai arenda guguthomithia na gututhomithia he undu Ngai arenda gukwariria na gukuririkania muru na mwari wa ithe witu ruo-ini ruru uragerera murimu-ini uragerera ona maithori-ini mayo uragerera ona wagi-ini uragerera ona hihi twita bururi riu mbura iregete kura ndekaga na niroira kumwena kuria kungi na gukomagara mahinda maturaigwo mitino na maundu mangi marathie na mbere tukahahuka hoiya wakwa no korwo twi kirathi-ini kia Ngai Ngai agituririkania tumucokerere agituririkania na manati theru ni tumubataire muno Ngai agituririkania ni tubataire kumwihoka kumwitikia ona toguo ningi ona kumwathikira toria mwathani atiri ruo-ini ru uragerera mwathani ni ati urenda ndirute na undu uyu ni ati mwathani urenda ndirute na thina uyu mwathani mwire aguteithia handu ha guteta handu ha kung'ong'oira muru na mwari wa ithe witu wakora ni handu wihitie ambia kuhera ambia kuina ndi mwiyona wanyona ona ni njangite okura aya wakora ni handu tigite njira ya mwathani ona toguo ningi ona wire mwathani ndeithia mwathani rugendo-ini ruru no ngahotana hotithia mwathani gutoria na gutobora hotithia mwathani ati mweri-ini wa iri mwathani ni ngutoria na ni ngutobora ni ngutoria ni njui ni ngutoria hota uria Jesu atoririe ndagerera makinya ni maku ni ngutoria ni njui ni ngutoria. Ona aria mwi live kuria kwa YouTube ya Inoro FM kuria kwa Facebook ya Inoro FM ni andungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored aria hothe uri ni ruo Norikane changamkia Krisi *236 *2 ciuria huthu ikonie Inoro na ni tukienega telefoni BCLB license number 0000297
kuonirwa mekeria inya aneruaro jitete netoiro moiro yoyana ndageria kwaria kiugo nokorera ire more uneruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo yengoro ire more uneruo todesete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo erineruo royo irengoro. Asante sana dugata ya gai muturi wa muiro Kimore Sunday repeat rugutukinyiria bega cihadite bega thaa 10 cia rucini. Good morning kwerwa te muthikiriria wa Inoro FM areho thiokiri theinie na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana and happy new month. Tabezo shokirie gai gatho ni tondu wa gutuhe mweri ungi mweru, ni tondu wa gutumate mweri wa February tuone nie nawe tukorwo twi matigari make rucini ruru rwega. Kwa ihinda rire tukamba kurugio roitham tugicokereria ngwire maundu maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Nie ritwa riakwa Getika wa Karura mwari wa nyutu. Noro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemutare Inoro FM Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana tuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Elohim ogwo niguo wikaga ugatunengereria mweri ungi mweru tutiawe ati ni ugatwika wega. Elohim niguo wikaga we tumenyereire kuma hindi iria twaciarirwo muthamaki mwega we ukoretwo wi hamwe na ithwe amukira ngumo amukira ngatho amukira ugoci wothe ni waku mukayo wakwa riria ndaka waigwikaga tari negene Elohimu niguo wikaga mundu tarekedo ukamotwa mutariwa tiare joino nitwakugoca muno Ngai nitwagutia muno kigongona kia mucio matuini we utarie tori utarie muthamaki mwega we wari kuo na we wi kuo na we ugutura tene na tene. Thank you Ngai ni gutuiguagira tha. Thank you Ngai ni tondu wa mweri uyu mweru. Thank you Ngai ni tondu wa gutumenyagirira hindi ciothe. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarira muno makiria. Karibu sana muthikiriria wakwa hare hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya, thiini wa thereruka rucini rwa muthenya wa umuthi ruru Kristo wa Ngai aturingaringa na tunengeraria mihumu yake tugukorwo tugithi mbere-ini yake na mahoya nitugukorwo tugithoma kiugo giake nitugukorwo tukiiturura ngoro citu mbere-ini yake tumwire kuona mweri mweru ni waingira twitikirie wega waku tutongorie etikira mwathani gutuhingurira mirango itu ona ya mbeca etikira muthamaki mwega mawira maitu tuone faida etikira itha wa kigongona githeru tuhote kuriha mathire maitu etikira itha wa kigongona githeru wega waku tume thutha thiini wa Kristo Jesu ihoya riria riothe rugamite rucini rwa muthenya wa umuthi nigwenda gwitikia Ngai ni gukora gikuigua na ni gukora gicokie mahoya maku makiria ma macio ri gukira na mundu wokira tu okira akora githikiriria Inooro FM ni tondu wa kwaga toro ni tondu wa hi uria wingi wa meciria kuingiheire na kwina mundu ungi wokira tu augereke njaki radio rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda ngwire Ngai na kiugo giaku wewe kora haha thiini wa ritwa ria mesia yashua ni njita wakirwo wanyuto ni guthereruka turathereruka rucini. Karibu sana. Muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndorire ikahomana mundu aine iruo riake kugathĩrĩria mwathi na gũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene na turajaragia njira ya gukenia mutharaba wakwa riu ni ndeigĩrĩire
gĩkombe gĩaku nĩndokĩra nywĩre ũbatithio waku niĩ batithio nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene na wĩgumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake ũgathĩrĩria Mwathi na gũthaitha ũkandirikana ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩgumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ aina iru rĩake ũgathĩrĩria Mwathi na gũthaitha ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene nĩmbe ciao ihanaga mwaki mĩromo yao no ta rũhiũ rwa njora nĩmaranjaria Mwathani itharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana na gũthaitha ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩgumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ aina iru rĩake ũgathĩrĩria Mwathi na gũthaitha ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene bara nene na nduma nene nĩciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe nora rũhiũ rwa njora hendi cia mwaki irĩ kũndũ guothe Mwathi nĩwe ionokero na gũthaitha ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩgumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake ũgathĩrĩria Mwathi na gũthaitha
thaitha Ngai ukandirikana Ellie John ekite rwimbo Mama Julia Lucy Endisia mwaki ire pono wabinewe iyo no kero nagodaida ukandirikana mwathani muthenya wa uru muthenya uria ndurire ciothe ikagomana uria ndurire iturie iru mwathani ukandirikana mundu oine iru riakia nona kuhana ro uguo muthamaki mwega nituguthaitha na mahinda maya mwathani uturirikane nituguthaitha muno rucine rwa muthenya wa umuthi gatagati-ini ka aria mwathani ukurathima twikire ho gatagati-ini ka andu aria Ngai ukuruta thina-ini twikire ho gatagati-ini ka andu aria Ngai ukwambararia twikire ho muthamaki mwega turi mweri 2 mweri wa 2 mwaka wa 2026 gatagati-ini ka andu aria Ngai ukwambararia muno mwaka uyu muthamaki nituguguthaitha rucine ruru twenyihitie mwathani itikira gutwikira ho gaturume ka thayu ukandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndurire ikahomana mundu aine iru riake ugathiririe mwathi ndaguthaitha ukandirikana mwathani muthenya ucio munene na turajaragia njira ya gukenia mutharaba wakwa riu nindeigirira gikobe giaku nindokira nywire ubatithio waku niebatithio niguo muthenya ucio munene ukandirikana muthenya ucio wa uru na muthenya ucio munene mwathani riria maru mothe magaturio mbere yaku Ngai ugaturirikana nioro hamwe na muthikiriria wakwa Ngai ugaturirikana ukaririkana mwathani gatagate ka mawetikio maingi maria mari muhuro uyu wa riuba ithuĩ nĩ twacagũrire gũgwĩtĩkia mũthamaki mwega ukaririkana mũthamaki mwega gatagate ka andũ aingĩ marokĩra rũcinĩ magagũkararia mwathani gatagate ka andũ aingĩ marokĩra rũcinĩ makaigona ndũrĩ kuo mũthamaki mwega niĩ na mũthikĩrĩria wakwa baba wĩtĩkio witũ ũrĩa kũrĩ we mũthamaki mwega naguo mũthenya ũcio mwathani ũgatũririkana mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega mwathani nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwega mũno we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩu Ngai mwega na rĩu Ngai we ũtũkĩririe rũcinĩ rũrũ rwega na rĩu we Ngai mwathani ũtũmĩte tuone mũthenya wa ũmũthĩ na watũma tuone mweri mwerũ tuoka na ihoya rĩmwe Ngai witũ tũririkane thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kerĩ mũthamaki mwega Ngai we wĩiguaga na ũgacokia mahoya ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ baba ĩtĩkĩra mwathani gũtũhe mũthamaki mwega kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ ũgĩtĩĩte baba ugĩte tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra tuoka kũringaringa mũthamaki mwega tũgĩgũthaithe twĩtĩkĩrie tu mũthamaki mwega mweri ũyũ wa ĩrĩ ũtwagĩrĩre Ngai witũ twĩtĩkĩrie mweri ũyũ wa ĩrĩ ũtwagĩrĩre twacũthĩrĩrie mwathani maũndũ marĩa matũkũrĩire maitho nĩ manene ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩra tha nĩ ũndũ wa tha ciaku baba witũ amwe arĩa marathikĩrĩria mũthamaki mwega nĩ marahũkire matirĩ mawĩra Ngai mwega
maririkane tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Angĩ Mwathani nĩ maigire mawĩra mao, ĩndĩ ona nginyagia rĩu Mwathani nĩ kũhinga mareciria kũhinga mawĩra macio Baba. Tũririkane tu itha wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ na marathikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ maihũrĩtie mathirĩ Baba. Nĩ kũrĩ na marathikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ na kĩa kũhe ciana ciao, angĩ matirĩ na school fees. Ngai ndagũthaitha we mũtũra muoyo, ndagũthaitha we mwene betha na thahabu itha wa kĩgongona gĩtheru, ndagũthaitha we wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku Baba. Tũririkane itha wa kĩgongona gĩtheru. Twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We ndũrĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya ona kana ũhoti. We ndũthiaga kũhoya nĩgetha ũtũnengerie mũtũra muoyo. We ndũrĩ hĩndĩ tũkaroka kũrĩ we Ngai ũtwĩre ndũrĩ mũthamaki mwega. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We watũmire Ngai Mwathani Samaria Mwathani kwĩna ng'aragu ya kũrĩo ciana mũthamaki mwega. Ũkĩrehe mũtu ũrĩa warĩ mwega Ngai. We nowe tũkwĩhoka mũno makĩria Baba. We wathiaga kora cionje na itumumu Ngai no gacihonia. We nowe tũkwĩhoka mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega. We nĩwe Mwathani woyaga mũthĩni ũkamwambararia makarĩanĩra na nene. We nowe tũkwĩhoka rũcinĩ rũrũ rwega. Ithe witũ, Ngai witũ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũthikĩrĩrie mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Tũrathime no twĩke wega tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai ũngĩtũrekereria rĩ, tũngĩthiĩ kũ Baba? Korwo waga gũtũigua Ngai mwega rĩ, tũngĩkaĩra mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ korwo warĩkia na ithuĩ rĩ, ũteithio witũ ũngiuma na kũ Baba? Amwe itũ Ngai ũteithio witũ umanaga na kũrĩ we. Ngai ngoro citũ nĩwatũmire Jehova Ngai kwende no gĩcihanda gwaku, o atĩ tũtingĩiguithĩka ũndũ ũngĩ oro tiga waku mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũtarĩ ũthingu mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwendete Ngai, nĩ tũĩ wĩ Baba witũ Mwathani. Wana tũrathima Ngai, tũrathime rĩngĩ mũthamaki mwega. Wana tũruta hatĩka-inĩ mũthamaki mwega. Ona rĩu we nowe tũkwĩhoka Baba witũ. Tũririkane tu mũthamaki mwega. Igũrũ rĩro tũririkana Baba witũ. Twĩtĩkĩrie twĩne rwĩmbo rwa kũgoca, twĩtĩkĩrie twĩne rwĩmbo rwa gũkũngũiya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hamwe na ũguo mũthamaki mwega, ririkana Jehova Ngai arĩa Mwathani matete ciana ciao. Ririkana mũthamaki mwega arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao, arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Othe twamarehe moko-inĩ maku. We Ngai mwĩkiri wa nguraro Baba, nawe ũhonagia, ĩtĩkĩra kũmahonia nguraro icio mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we Ngai wĩihũirwo nĩ matha maingĩ Baba. Arĩa Mwathani makinyĩte mũico nĩ wĩingĩ wa meciria, ona othe twamarehe moko-inĩ maku Ngai. Maririkane gatũrũme ka ũthingu Baba. Ĩtĩkĩra kũmeka wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Ĩtĩkĩra kũmeka wega nĩ tondũ wa wega waku rũcinĩ rũrũ rwega. Ũkandirikana, ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio. Ũkĩririkana ciana ciaku iria itarĩ mawĩra Mwathani, ririkana aya merungura mũgambo wakwa. Ũkĩririkana andũ arĩa Jehova Ngai ũgwĩka wega, ririkana aya merungura mũgambo wakwa. Mwathani, tũtirĩ ũteithio ũngĩ Mwathani tiga we. Tũtirĩ ũteithio ũngĩ oro tiga we Ngai mwega. Tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ kũringaringa o tiga gwaku Ngai mwega. Na we wĩ mũira wa ngoro citũ Baba. Ũngĩkĩaga gũtũigua Ngai rĩ, tũngĩthiĩ kũ Baba? Nĩ nginya rĩ megũtũra moragia Ngai witũ wĩkũ? Nĩ nginya rĩ Mwathani? Nĩ nginya rĩ itha wa kĩgongona gĩtheru? We ũkinyagia Mwathani mũico kĩnyararo. We ũkinyagia mũico Mwathani maithori. We ũkinyagia mũico Mwathani rũmena. We ũtuaga mũthĩni mũndũ kũrĩ mũthamaki mwega. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno Ngai. Tũngĩcira nawe mũthamaki mwega, we nĩwe ũngĩhota. Amu we wĩ kĩhoti wa mothe Baba. Na marĩa mothe wĩkaga magĩrĩire. No rĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũka gũgũthaitha tha ciaku mũthamaki mwega. We wakinyirie Mwathani
ukombo wa ciana cia Israeli, tukinyirie ukombo wa mathire muico, tukinyirie ukombo wa kwaga muico, tukinyirie ukombo wa guthinika muico. We wanahe aria mena cio Ngai, ona aria Mwathani mena nyingi we nibo mahete. Ni tugukwihoka muno Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Eu nĩ ndeigĩrĩra gĩkombe gĩaku, nĩ ndokĩra njuĩre ũbatithio waku, niĩ batithio nĩguo. Ngai gũtirĩ mũndũ ũtindaga ngwatio gwaku akainuka moko matheri. Ngai wĩra waku ti wa kĩherithanio. Tũgũgũthaitha mũno Baba, ũrĩa Habakuku aragũthaithire, maũndũ marĩa ũrekaga tene Ngai twĩkire. Ngai witũ tũrathime nĩ tondũ nĩ twethurĩire gũtũra oro gwaku Baba, na ona weka ũguo kuuma ngatho-inĩ na gĩtĩo ciothe-inĩ ciaku. Tũhe wĩingĩ wa matukũ Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai mũthemba ũrĩa mwega, twaũre Mwathani mĩrigo ĩrĩa ĩ ciande-inĩ citũ Baba nĩ mĩritũ. Mũthamaki mwega nĩ mĩritũ. Tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩneana mabatara maitũ ũrotiga kũrĩ we Mwathani. Cũthĩrĩria aya matũraga mathiaga thibitarĩ nĩ kũrwara, Ngai maũre mũrigo ũcio. Aya mena macira Baba, we nĩ ũĩ kũrĩa kĩhoto kĩrĩ, maũre mĩrigo ĩyo Mwathani. Andũ aku mena mĩrigo mĩritũ Mwathani, andũ aku makirie gũkinya mũico. Nĩ tũconorirwo mũno nĩ arĩa matakũĩ magĩtũria Ngai witũ ũrĩ kũ. Wĩonanie kĩgongona kĩa mũici wa matu-inĩ. Kiugo gĩaku kĩratwĩra kwĩhoki Mwathani matigaconoka. Daudi aratarĩria Kaiga arĩ mũnini, na nginyagia ũkũrũ-inĩ wake ndarĩ ona mũkwĩhoki atiganĩirio. Awa, ona rĩu ndũgũtũtiganĩria, ona rĩu nĩ ũgũtũrũmbũiya tu nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona rĩu nĩ ũgũtwĩka wega mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ mũthamaki mwega, kĩheo gĩothe kĩega na kĩndũ kĩega kiumanaga na kũrĩ we. Ithe witũ tũhe maũndũ macio mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũririkane tu Ngai, tũririkane tu kĩgongona kĩa mũici wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ na marathikĩrĩria magĩthiĩ thibitarĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkuũ nĩ gĩgwathĩkagĩra, gĩkuũ nĩ gĩkũiguaga. Ngai maririkane, Ngai mahonie tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Aya matarĩ na mawĩra nĩo aingĩ mũthamaki mwega, onao maririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgirie maithori Baba, kiugo gĩaku kiugaga nĩ ngamũgirie maithori na mũtigacoka kũrĩra rĩngĩ. Tũgirie maithori kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgirie maithori mũthamaki mwega. Reke tũcame ũtugi waku Ngai, reke tũcame wega waku mũtũra muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũrathimĩre mweri ũyũ wa kerĩ Ngai, tũhe wĩingĩ wa matukũ mweri ũyũ wa kerĩ mũthamaki mwega. Thiĩ mbere itũ, thikathike marima mothe mũcukani angĩkorwo enjete. Mwathani thiĩ mbere itũ, tũigananĩrie irĩma ciothe Baba. Thiĩ mbere itũ, tũhũthĩrie mĩtũrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Musa arakũririe atĩrĩrĩ Ngai, kũrĩ menyeka atĩa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ? Githĩ to rĩrĩa Mwathani ũrĩ twarana hamwe na ithuĩ? Kũrĩ menyeka atĩa Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte harĩ we? No rĩrĩa Mwathani ũngĩtĩkĩra irathimo ciaku cionekane, no rĩrĩa Ngai ũngĩtĩkĩra wega waku wonekane igũrũ ritũ Baba. Nĩ twaregeire gwaku Ngai, nĩ twaregeire hingo-inĩ ciaku mũtũra muoyo, nĩ twehĩtanirie nawe mũno Mwathani, na ũguo nĩguo kũrĩ na tũtigacenjia. Tũrathime nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Tũririkane ithe wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yeshua Mesia. Aya marathikĩrĩria Ngai nĩ mahoete, aya marathikĩrĩria Ngai nĩ mehingĩte, nĩ mathiĩte irĩma-inĩ gũgwetha Baba witũ.
tuonie tha ciaku Baba, tondu gwaku tutikaima Mwathani, tuonie wega waku itha wa kigongona githeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Undu umwe tuwi na hatari nganja ni ati tituhuguturie maru guthaitha Ngai, tuhoe na macio manini Mwathani, twitikitie maria tutanagwetania umwe na ni ugutuhingiria wega-ini waku na wa murugo Mesia yacio, twahoe na twacokia ngatho. Nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru, ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru, ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure mari na jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure mari na jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru, ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Mara wanaotanira ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Iro nyingi wanagiria ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Irathimo undathimite nicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru, ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu. Ucio niguo horo wa ma, tituhuguturagia andu tugeta na iguru, tituhugukaga mbere yaku o rucini na mahoya. Riria wanyonirie kuhoya niguo ndu uria mwega muno makiria, na kuona rucini rwa muthenya wa umuthi ni twagwita, na kuona rucini rwa muthenya wa umuthi ni twakurehera mabataro maitu, ni tuwe ni ugutuhingiria ni ndu wa tha ciaku na wega waku. Good morning muthikiriria wa Inoro hari hothi ukiri, ngatho cia mwanya ni aria othe mathite na mbere na kunyandikira happy new month. Matogoretio ni mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo. Praise God Miss Mary wa Karura, happy new month. The far we have gone is God, hatari na nganja. Happy new month. Gotia Shosho Paris na patron tagotoni wa tuktuka. Good morning
morning Madam Wakarura, happy new month. Diragwa fam kosagana arahora patron James Murithi wa Kangara na Maina wa Magoro na wakamano wa Kirere twi hamu muno thereruka easy Monday blues. Tagwo Charles Wagas kuma kure mwana wa Kigumo Muranga arahora wa Kangara OGW na wabui wa Muturi Merimeri kure mwana wa Kirinyaga. Good morning Wakarura. Ni mweri ungi mweru wa kirathimo tugati ya Ngai. Arahora Dr. James Murithi wa Kangara HSC OGW Maina wa Magoro na Mwangi Jogo ni wa Kamano wa Kirere. Asanti sana. Mugo wa Bida ni ndakuona, Mama Kenya kure mwana wa Barito ni ndamuona, Orodomu na John Githenya kuma kure mwana wa Hilti. Asanti sana. Michael Jogo wa Kivirigwe ni ndakuona, ona mudu gwetwo Lucy watu na shosho wendo ona we ni ndakuona urajira imitabo ine muno makiria. Mtoto wa Kenya Lion ni ndakuno nawe kure mwana wa TikTok ya Inoro FM. Ngai wa moya murathime na mwike wega inyu mwarahukite inyu muratuthikiriria kuma kudu na kugi. Evangelist George thegio muno makiria. Mundu gwetwo wapi MC ukajira good morning Big Fire kuga good morning from Gilgil na aikaria the kure mwana wa Girigiri makoro makigeitheka muno makiria o hare hothe uratuthikiriria uri o hare hothe uratomukira imwe kwa imwe uri netwatia Ngai muno nundu waku su urajira good morning ndunajira wiku no uratuthikiriria muno uri kuwa bururi witu wa Kenya no wega tutambure kuri uratuthikiriria good morning from Kuwait. Asanti sana. Good morning from Nyeri Karatina tagwo Shikomagi. Asanti sana. Mary Berry kuma kure mwana wa Kuwait na wenda kuona. May the Lord bless you and do you well. Geyero tumare maratuthikiriria mefururi ni waja magashire kuthini wa ritwa ria Yesu Kristo. John Shege we kure mwana wa Mombasa ukaiga ona we uratwamukira imwe kwa imwe. Ngai wa moya kurathime muno makiria kuma kure mwana wa Eldoret. Benson ndakuona. Asanti sana. Good morning from Gitaro tagwo Garama thegio muno makiria. Good morning from UK tagwo Shishiro. Asanti sana. Salimia watu wote wa Mbere North waambie ni Gitonga from Turkey. Asanti sana. Toshwi tugai wa mwe arokurathima. JCM Odhaya tuko locked tagwo Pastor Joel Njagi. God bless you so much. Good morning from Waitavie. Asanti sana. Okure gwothe muratomukira Ngai wa muoyo age amurathime muno na mwike maundu mamagekania. Weru ni uri ruo no weru ni umagwo. Weru ni uri ruo no weru nduturagwo. Sawa sawa. No tukuma weru-ini ni tondu wa hinya wa Ngai. Ni kuri na andu matumitwo weru-ini rucini rwa muthenya wa umuthi nigetha mathome maundu matiganite. Watching from Oman, watching from Australia. Asante sana. No weru wothe uri Ngai witu arokuruta thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Uyu weru no turiuma. Weru wa wagi no turiuma. Weru wa kuruta mawira maingi na gutire mushara no turiuma. No turiuma. Weru wa kunyururio no turiuma. Weru wa mathiri no turiuma. Weru wa ngombo no turiuma. Weru wa gutuika thata mwana witu no turiuma. Ya ni kuri Ngai matu-ini. Uyu weru no tugutuikani na tume. Tulagia mundu na maithori kunyalilekana gutheko onaga Ngai tagutigire imumunya gwose kuikirago mundu uyu nonga alumilo wenda unjelele mamenye witago Ngai mwioneri uyu weru ndilitwikia nindu wa wega wake Ngai uona makombe ciangora iyage na iguru remo mututu
kumenyete wega hindi onda tuile mamiloni nigetha nyone kindu ningiria wendo waku ukinduta kweu kijiga lulu-ini rwaku mamenyana nawe ukijira ati ikombe rĩaku rĩiyũire bothi uyu wĩru ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iyagenda igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩu nĩandĩte wega niĩ njĩre nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai Rĩrĩa mũtumia kũnyalilwo nĩ ruo rwa kũheo mwana koragwo arĩ na kĩeha kĩingĩ tondũ ihinda rĩa ruo nĩ ikinyu aheo mwana nĩakenaga kinya ruo rũkariganĩra maruo marĩa tũgeragĩra marĩtũmaga mariganĩra ũyũ wĩru ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake uona makũmbĩ cia ngora iyagenda igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩu nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai malana magerio cia ngora ithaga rungu-inĩ rwaku ona mathĩna marĩa nyonaga Ngai nĩoĩ mũigana wamo wĩkaga wa mwena ũyũ wakwa kahũrana na njeki ũru ũgocage Mũrungu mwega ndĩciranĩro-inĩ ciaku ũyũ wĩru ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iyagenda igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩu nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai mwĩhoko warĩa mamwĩtĩkĩtie rekio nĩ kũnyonia mahoya nĩguo twaranagĩrie nawe njĩtĩkĩtie nokona wega niĩ ndĩo muoyo-inĩ ũyũ nĩũndũ wa Roho Mũtheru mwĩhoko wakwa kongerereka ũyũ wĩru ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iyagenda igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩu nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai ũyũ wĩru ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iyagenda igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩu nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ twihandite wega nĩ kũmenya we wĩ Ngai njire rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria tagwo thuo wa Chege ũyũ werũ no ndĩrĩtuĩkia ũyũ werũ no ndĩrĩtuĩkia nĩ tondũ wa wega wa Mwathani nĩ gũthererũka ũrathererũka mũtambo wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega
nina ningeto wa Karura mwari wanyu tukaribu sana bebe rungu rwa mugambo wakwa rucino ruru ithaa ria mbere rikoragwo riria guthaitha Ngai muno makiria tukeiturura mbere yake tukarira muno makiria amu niwe ungiona maithori maitu na ndagatuthekerere Ngai niwe ungiona maithori maitu na ndagatucambie Ngai niwe ungiona maithori maitu na amenye uriku wa ruo rwa ngoro citu na nikio rucini tuthiaga mbere-ini yake na mahoya na gikorwo wi rungu rwa mugambo wakwa Kristo wa Ngai ni akwarahura na akunengereria kanya ga guthikiriria o haria hothe ukiri wi ngari-ini wi nyumba wi matatu-ini ona kana uma nenda-ini cio kinyaniria ugiscroll wacemania nani kuria mwena wa Facebook ona kana mwena wa TikTok ona kana mwena wa YouTube ni ngwenda rucini rwa muthenya wa umuthi turike guthaitha Ngai twi hamwe aria othe maratuthikiriria kuma kuria mwena wa Doha kuma kuria mwena wa Dubai kuma kuria mwena wa Washington DC kuria wothe muratuthikiriria Kenya na nja ya itonga cia Kenya Ngai wa mwero murathima ni kuri kiugo kinjikagira hinya muno makiria na nikio ngwenda tugane nawe muthenya wa umuthi na kiugo giki ndana kihunjie muno kiugo giki ndana kiarie muno kiugo giki ni ihoya hari ngoro-ini yakwa Habakuku arahoya kaiga atiriri Mwathani ni njiguite maundu maria wekite magatuma njiurwo ni guoya maundu macio wekire tene mekio na mahinda maya na ithu turoka gukwira Mwathani maundu macio twaiguire wekite amo itu nimo matuguciririe na kuri we na ni twaiguire maundu maria wekire ni twaiguire Mwathani ni wahonirie cionje maundu macio wekire magitwita na kuri we ni twaiguire Mwathani ni wahonirie muthuri wa rikaria-ini miaka 38 ni twaiguire Mwathani maundu maria wekire ni warihiire mutumia wari na thiri o gwatata ho ciana muthamaki mwego kimurihira thiri Mwathani maundu macio tukimaigua tukimenda na tugikwenda na maundu macio magituguciriria na kuri we riu twagiguthaitha rucini ruru rwega mekio na mahinda maya Mwathani. It is such a powerful prayer tondu aingi aitu ni kuigua tuiguire uhoro wa Mwathani tugitwarwo kanitha-ini tukiigua uhoro wa Mwathani aingi aitu tugithoma kirikaniro tukiiguithika ni tukwenda Ngai uyu twagikorwo katu Ngai guguthaitha turi Habakuku aguthaithire maundu macio mekaga tene Ngai ona riu meke we niwe wakoraga mundu ena thire Mwathani ukamurihira we ni wakoraga itumumu Ngai ugacira cione awa ni kuri marathikiriria maitanda-ini cia thibitari maundu macio mekaga tene Ngai makuhonania ona riu Ngai witu ni twina uhota kumeka mahinda-ini maitu Ngai meke tu tondu Ngai waga guturathima na waga gutwikira maundu macio baba ni tugukona ihinda iritu muno ria kuiguithia generation ino turi muthamaki mwega aya matirenda maundu makwirwo marenda maundu makwionera muthamaki mwega ni tuguguthaitha muno witikire ithu gutuiguira tha witikire ithu guturathima witikire ithu guturera maundu maitu na nigetha twarie uhoro waku Ngai tukahanaga andu arathime kuna ni tweneana mbere-ini yaku ndiwe mabataro maku ni mariko rucini rwa muthenya wa umuthi ndiwe ni kaundu kariko kau ungienda Ngai agwikire rucini rwa muthenya wa umuthi he mundu ranjira wa Karura ndirahoya Ngai tu etikira kuhe wira ndirahoya Ngai etikira kuhe mutumia ndirahoya Ngai etikira kuhe muthuri we ni kaundu kariko kau urehokera Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi rekio ni kunyonia mahoya niguo twaranagirie nawe njitikitie nuko na wega niĩ ndio muoyo-ini uyu nĩũndũ wa Roho Mũtheru ni njui no tukona wega Maine wa Maguru mheshimiwa ithu no tukona wega twi muhuro uyu wa riua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
ngoro yothe raigua nditũ rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ aromĩhoreria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Githini ruo na kugirika kwa ngoro eno oneka inama ta mutumia wauraga miaka mingi aturite na ruo ruingi no Ngai umenye ningenaga muno niwe horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu nikiruru majereirie ndiwe ruini nacio ithima ndanyuaga magithika makita makiugaga ndingitoria ongenaga ni undu wotugi kunyona horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu maithori maingi ndiragio ni aria mathuire gucaya kuingi njaite nginya nganoga ciĩga cia mwĩrĩ ciakwa ciothe ikahoteka no nĩ kũnyenda nĩkĩo ũnjĩkaga wega horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekalu ino yakwa ũmĩende tu ihoya rĩakwa aingĩ nĩ arĩa marĩ nyaraire angenereri ndiũtenderwo-inĩ wĩndumanie andwĩricira kũringana na wendi wao ndũmba ya ihiga nĩwe ũtũmĩte o ndigakue horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekalu ino yakwa ũmĩende tu mahindi makwa ngũigua makĩnyegenya mũthuthuria wa ngoro ĩno kamĩmenya we nduangĩra mĩkanda ĩno yo ritũ wa thĩ tondũ nguona mĩhũmũ ĩno tangĩthira horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekalu ino yakwa ũmĩende tu icihuho na makũmbĩ ndĩ iria-inĩ nyoya igũrũ rĩa mũiyũro ũngitĩre we owe mũhei wakwa na mũndekeri we nyonaga maingĩ baba na ngariganĩrwo horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira geria ũke ũmahingie nayo hekalu ino yakwa ũmĩende tu Asante sana horeria ngoro ĩno mwathani no twĩke wega tu nĩ tondũ wa tha ciaku horeria ngoro ici mwathani aya me rungu rwa mũgambo wakwa ciendete wega thaa 10:57 ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa we ũrathi na mbere na kũnyandĩkĩra Charity ũkanjĩra good morning watching from Thika salimia watu wote wa Kinangop engineer. Asante sana Ngai arotũgitĩra
na tuhe thayu wa meciria. Asante sana. Ndiwe uratuthikiria we mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Ndumiriri ciothe cia geithania gwitu, ndumiriri ciothe cia geithia ciana ciakwa, geithia ciari yakwa, salimia wazazi wangu Mr. and Mrs. Dirango wakiwa Gatamayo, niko Oman. Anaitwa Jenny, anasema nakupenda sana. Asante. Good morning Wakarura, watching from Bahrain. Asante sana. Julius Saidia Nakuru, good morning Inoro, tukaiga amini amini. Ni gatho ni ndwa gutucagura, ni gatho ni ndwa gutwenda o kuria guothe muri. Inyu mumagarire nigetha mukone wega, inyu mumagarire mugethe mawega. Ngai witu aroreka utonga unyitie guoko thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Rothe marajira merugura mugabo wakwa. May the Lord bless you so much. Neguonete mundu gwitwo muheshimiwa Maina wa Maguru akinjira emitambo-ini. Good morning wanyu tu nigita wa Almagogo na gaceri gake pole kuri githina na tukamodithiria kuhona kwa na ihenya. Gona mundu urajira Lucy wa wendo wa nigukuonete. Asante sana. Gita wa Almagogo, asante sana. Mungu wa Biden, God bless you so much. Salimia Hana Karonjo kutoka Narok, asante sana. Mtoto wa Kenya kuga amen and amen. Mwaura from Katal urajira salimia my dad Dominic, asante sana. Salimia wazazi wangu niko Dubai nidra guthikiriria, asante. Salimia my dad watu wa Gathara atako Paul Mudhara. Haya, Sami kutoka Katal urauga digiri mami wanyu fafa wanyu na Kuru County kure mwana wa Arahuka, asante sana. Sami kuma kure mwana wa Katal mamu wanyu fafa wanyu kure mwana wa Arahuka mageithike muno makiria. Mr. Good Deed ukuga good morning, asante sana. Ndu wa gutwenda, ndu wa gututhikiriria. Ngai wa mwe murathime na mweke wega. Bona cihanda wega thaa 11 na iria cihandite ndagika eno tukorwo tugikiria turugie itha thutha ucio no gukunengereria kanya ga kuhura thimu. Pole kuri family ya Kabiru kana baba Ken ni gutigwo no mwana witu. Haya, sawa na hepole kuri mwandiki wa mohoro turutaga nake wira kure kwa Inoro TV, tukaruta wira kure kwa nake kure kwa Inoro FM, tigeto ni mwana wake an Gigi wa Nyamo. Pole sana na familia yanyu, ngero muhe umiriru. Nihoyaga Ngai muno makiria tutikana thikishia na citu nuririe maundu macio mahanika, tugaga mwene ngoro ici citu aroihonia ciwikagira nguraro ni ari hinya na hoti wa gucihonia. Ciahandite wega thaa 11 twambe turugie ithaa ndwathi kuraya. Inoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga, tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. unene wa ritwa ryaku
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bendire mujuda Naomi na nyumba yake makiurira Moabu thutha wa miaka 10 ya gwiturira kuo muthuri we na ciana magikwira ũgeni-inĩ tumire bũrũri wa gwitũ tukiurira ũgeni-inĩ ũroreka tukiinũka tukainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeni-inĩ tukiinũka ũkareka tugakorwo twĩtahĩire Naomi agĩtũitua rĩa gũcoka bũrũri wao amu Ngai nĩarĩkĩtie kũririkana andũ ake no agĩcoka ndarĩ kĩndũ ainũkire nakĩo ũtigororo mũtheri ũgĩtũme itemara tumire bũrũri wa gwitũ tukiũrĩra ũgeni-inĩ ũroreka tukiinũka tukainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeni-inĩ tukiinũka ũkareka tugakorwo twĩtahĩire tigire andũ aitũ tũgĩthiĩ bũrũri wa kũraya tũgecanĩria ũruru wa nyeki na rĩthĩ tume na ithuĩ tũroretwo igũrũ na rĩa twatigire mũciĩ na rĩkorwo wareka ũgeni ũtwagĩrĩre tumire bũrũri wa gwitũ tukiũrĩra ũgeni-inĩ ũroreka tukiinũka tukainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeni-inĩ tukiinũka ũkareka tugakorwo twĩtahĩire Ngai wa Iburahĩmu Jakubu na Musa owe watũmire metĩkĩrĩke ũgeni-inĩ na ũkĩmarathimĩra kũu ũgeni-inĩ we nowe twehoka tũrĩ o gũkũ ũgeni-inĩ tumire bũrũri wa gwitũ tukiũrĩra ũgeni-inĩ ũroreka tukiinũka tukainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeni-inĩ tukiinũka ũkareka tugakorwo twĩtahĩire tumire bũrũri wa gwitũ tukiũrĩra ũgeni-inĩ ũroreka tukiinũka tukainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeni-inĩ tukiinũka ũkareka tugakorwo twĩtahĩire nitũimire gwitũ tũgĩthi bũrũri wa ũgeni mũthamaki mwega tũgĩcoka etĩkĩra tũcoke twĩtahĩire tũtigacoke tũkiuga twĩtwo mara nĩ tondũ Ngai nĩ ũgũtuonia ruo aca ithuĩ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ ona nĩ ndaimire bũrũri wa gwitũ Nyandarũa ngĩũka Nairobi gwetha mĩaramano Ngai ono we runguro mũgambo wakwa oimire Mũrang'a agĩũka Nairobi gwetha mĩaramano agĩthi Mombatha agĩthi Nakuru Eldoret na kũrĩa kũngĩ
ona angĩ magĩthi mabũrũri ma nanja mũthamaki mwega marocoka metahĩire kwĩra ũgeninĩ tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeninĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeninĩ tũkĩinũka ũkareka tũgakorwo twĩtahĩire amia gĩtũ itua rĩa gũcoka bũrũri wao Mungai nĩarĩkĩtie kũririkana andũ ake no agĩcoka ndarĩ kĩndũ ainũkire nakĩo ũtigororo mũtheri ũgĩtũme itemara tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeninĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweheranie na ũrũrũ ũgeninĩ tũkĩinũka ũkareka tũgakorwo twĩtahĩire Asante. Etagwa Samindia riboro thaka muno makiria riboro wega muno makiri. Tumsifu Yesu Kristo pamoja sana. Etagwa Helen Magnesius asante tumsifu Yesu Kristo. Good morning. Thakira thegio Ngai urotugira rwarahure wa famko na mundu gwito wa Kamano na Gitau Kanyura. Etagwa Nduru wa Njogu asante sana. Good morning my sister. I'm John Keheti from Rongai Nakuru. Asante sana. Thegio muno makiria Panuel Waine na ndaku na kuma kuna mwana wa Karatina University orodumu na mundu gwito wa muna asante sana. God bless you. Neguonete mundu gwito Gidi wa Ukaoka asante sana. Mr. Philip Kangara kuma county government ya Kirinyaga na urajira ate mwana wito. Oh, sawa sawa. Thank you muno makiria maina wa maguru nigukuonete muhesh na geithiria muriithi wa Kangara Pastor Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit. Aya, sawa sawa. Thank you muno makiria na Kariuki Mushifi wa Gathabi. God bless you. Na back ya thimu 0722200720 goro giamukira thimu yaku haria hothe ukiri tukora tukigeithania mweri uyu mweru wa February mweri uyu mweru umuthe ri tariki 2 no nyende kuigua thauti yaku no nyende kuigua uratwamukira wega ta wega wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Good morning Inoro. Hello. Hello. Ai wakarura. Kwero acha mwana witu. Mwathani arogocio. Aha. Ndina uruti na dayo. Aha. Shushu wendo mama. Shushu wendo kwero acha. Ndina uru. Kwa mwaka mweru twathukirira-ine. Ya kweja hisi mureidi wa Kagara. Aha. Na kwa mkono wa Jesu wa Yesu. Asante. Iyo ni maridi. Thank you muno. Asante sana. Thank you. Nogutukane wa tinuka orohanini ndakoro gikuigwa 0722200720 ni namba yakwa ya thimu ukahura tukageithia erio na kana tatu na ndeto igakoro ndeto thaka muno makiria. Good morning Inoro. Wakarura wanyutu. Oyo haha. Good morning. Good morning. Gutire na uruwe. Aha. Ije ne jathimania gukuru bisi na flyover. Urio kuwega. Ndio kuwega mwana witu. Yireke jara hore yari atatu. Reke jara hore Kamausi na ri broker hari akinari. Jara hore mutonga wa Texas Choma point hari na Ikuru. Reke jara hore my boss Karingi na mutumia wake. Ona ndore ya rubisi flyover magaitheka muno. Amashabiki mothe mainoro. Asante. Ugiona kahinda ri. Rugakere boro Bishop Tausi Mwaniki. Rugaga atheru. Atheru kiririria ri. Okay. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Rachel Jega. Kweru atia urajira we mitabu-ini muno makiria 0722 200-720 no ririkanete dina besha muthenya wa umuthi ciringi 10,000 nigukorwo ngikunegereria na nikaundu kahuthu muno makiria gwiraga rucini gutanamba kuroka mawira maku ona kana wewe ibira-ini gutanamba guthereruka muno makiria ukamba ukanyita thimu yaku ugathi hare ha *236*2# *236*2# tondu wona weka uguo ciringi 10,000 ciahota gukorwo ikiingira thimu-ini yaku
Good morning Inoro. Jambo akaruga. Jambo. Usho treva wa engineer. Aha. Yategezie mudu wito wa Kamano. Aha. Gitawara magogore. Mudu wa do itorone kuga yari. Aha. Bebe ni wame kugina ila kachama nili. Mutumia wa kweta kwa pasta yune siri. Aha. Oza bimere ya trere. Ndiye muthenya mwega na muthenya wa kirathimo nawe watu akumira. Ona urathimwo ni Ngai na mwathani akwende. Asante. Otindie muthenya mwega. Thank you muno makiria, asante sana. Ni ngatho muno makiria. Good morning Inoro. Guten Morgen wakarura. Kwero ate rushine. Ndi na uri munanyo wa matogoro renyo de ikoro mwana wa daragwa. Mana hore wijaro re mudu weto wa Kamano na mzee Mwangi jogo na mudu byo kwesa ila la sheria li magogo na wajini wage begare. Ikari hara uri ko hara gaga je doro daragwa yo de matirazi mone je wana wagwira klika ngari ko ya keri zegi mwana wa matogoro. Asante sana wa matogoro, God bless you. Thimu igigire cia mwisho nigetha ngoro gihinga chapter ya kwarania nawe na thimu andu eri kana atatu. Miga Steve ndakuona. Good morning chairman witu Miga Steve. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Morning. Akala kwero tia. Ni kwega muno. Anti letagwa nyike makanika. Aha. Ndio kasi ya 0 ya Nyandaro. Ede mana hau. Hetokana. Dai wethe uri engineer. Ithaga seri. Mukurime Murungaro. Eda ni wethe kaciamani. Amere muheci. Na customer cia kosi yothe na hasaka jana ndimiro ri. Magere kana bebia mia na sheria kome hare hetagwo heni. Asante sana. Hare heni. Thank you. Asante sana. Kimotho left ni ndakuona kure muno wa Facebook ya Inoro FM. Paul kama uni ndakuona. Josephine Wajikori ndakuona. Digitiri mwe tu nigetha ngoro ngirikie mwena ucio. Helen Magnicius ona we ni ndakuona. Good morning Inoro. Hello, good morning. Ora rusi. Ni mwega muno. Ina nigitagwo Pandoro nyandikire gukarati ni university. Patron James Mureithi wa Kangara ari okire Nyangari. Na ina wa maguru emwe na mundu gutogithenya wa Tiboro ari. Yes. Othe ginya Paul wa gibaoini na wa muthoni wa Ujimara ukena magenda muthenya mwega. Asante sana. Thank you so much. Acio the marahurwo marahuke na magena muthenya mwega, kiumia kiega na mweri mwega. Shanga yotare ware munyundo mugambo wakatumaga ire masharagane narerea gwako gwake gwatamburuka utumaga thata yongi nyengi nyokoroine nare korogoroine ishushekete shanjibwa imweta mugaruri maondo makagera kayoyo ndarigagwo mureko garurane ndariaga hakuingerera agera kinya kuria goshingimanu na nyoe kugarura nyagoga ikara wega itheru thunda tuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba waswa toyoria goga ikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wasu mugondo tweke wake hagurarerano wakoya gerigoro agatomo thamake kondo toire wengombo kayoyo ndarigagwo ure kugarurania ndariaga hakuingerera gioka kugarurania agera kinya kuria goshingimanu na nyoe kugarurania gugaikara wega cia mukuna dushito magethie gotoruma gathiora neme ciao agatuma matora thimio na matekwenda akareka twino
kio hotani muneko-ini ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtomoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire kayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimania na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Ukinyite mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩkũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ kayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarĩa ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega kayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũragwo ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Asante sana Mose the worshipper. Ngai uyu niwe kugararania na agarurania maundu magaikara wega, agarurania gukagia thayo, agarura maundu gukagia kiu gutari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciendete wega thaa 11 na dakika 19 ndumirisha nyuno ndirathi na mbere na guciamukira ogikuririkanagia ati ciringi 10,000 hari mundu kuinukia rucini rwa muthenya wa umuthi, ciringi 10,000 hari mundu ugukorwo ari nacio wona wavuata mutaratara na ngwiraga ni wega kuingira tondu wona warikia kuingira 10,000 icio na nditindaga ngianirira ati aca nyendaga ngakuhe uhoreirie tondu 10,000 no mbeca njega. Urahinya *236*2# ukena na kurathimwo ni aria mareka uguo rucini ruru rwega. Kuri mundu urathikiriria na mathina waku ni wa ciringi 5,000, thina waku ni wa ciringi 10,000, tugaga kaba wingire nake Ngai eke maundu macio mangi. *236*2#. Mark Adams, good morning, na Esther Karaja wa Kairo, good morning. Nancy's na Serafina Kenyaji mugeithike muno makiria na Ngai wa amurathime na mwike wega. Aya rigarigai ni mukuhingurirwo, ni ukuhingurirwo gitau kanyora ni ukuhingurirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwena wa kiria-ini Mathioya twi hamwe muno mitambo-ini ya Inoro FM. Tafarira ya gutheruka ni mwalimu Kimiti wa Muriu wa Buchana Primary and Junior School Gatundu North. Asante sana. Hello Monday, jitagwa Mugiristi original wa Subukia hamwe muno sana kuma guku mwena wa Subukia kianda sana. Asante sana, pole kuri family ya Bishop George Kongo wa Baptist Langas urahurukire Ngai mahethayo na momererie. Etagwo Reverend Chaplain John Njagi kuma kuri mwena wa Eldoret. Kariuki mushifi wa Gathabi ona wega kwira Ngai akurathime muno makiria. Tikire turi Ngai ni wega nundu wa gutwe mweri uyu mweru, twina gitumi giothe gia kumucokeria ngatho. Kukwera ni wega mwana ujarire medha yako baba mbere ya tho ciakwa ikionaga wiciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ-wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte wĩembe
Wiragia onarere de toro gahote kafafo tukuothe ukoletwa ni utaidio wakwa haune kinyete Ebeneza heri fafa orediene doka okwera dewega mwana utarire medha ya kufafa mbele ya doshi yakwa ikionaga fafa orediene doka okwera dewega mwana utarire medha ya kufafa mbele ya doshi yakwa ikionaga Gado matukoma kwa mothe Jehova netodo anyamokerire gwaku na geteo kenene Jehova ukeihoria gekombe giakwa na irathimo ciaku ni wega ukeihoria gekombe giakwa na irathimo ciaku ni wega Fafa orekene doka ukwera ni wega mwathani wako ujarire medha ya kufafa mbele ya doshi yakwa ikionaga Fafa orekene doka ukwera ni wega mwathani ujarire medha ya kufafa mbele ya doshi yakwa ikionaga Odwete kionereria fafa hare ado aige wega na nike gatweka mogiteri utukona muthenya ngai wakwa odorie onyumba-ini yaku dore ndionagĩra ũtugi waku Fafa oregiene doka ukwera ni wega mwathani ujarire medha ya kufafa mbele ya doshi yakwa ikionaga Fafa oregiene doka ukwera ni wega mwathani ujarire medha ya kufafa mbele ya doshi yakwa ikionaga Fafa toka kuga ni wega muthamaki rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega rwatukinyire wega ciarite wega thaa 11:27 good morning uratuthikiria wiko wakarura wanyu tu geithika na twi hamwe muno mitambo-ini therũ kamande ni Reverend Deacon John Masharia wa mugambi wa AIPCA asanti kure mwana wa Rishao Reverend Joroge Ngwandaru wa People House of Worship Kagio Praise God githire family ya Rebecca Ngwandaru na kanitha wothe kariuki musifi wa Gathabi good morning madam wa Karua thakira mundu eredu akari Kariz diragwa famkwe kure mwana wa Sagana wega ta wega good morning
Mwakinya goko Ruby's Furayo betagwo Jolly Man. And by the way, we uratuthikiria imwe na uri kwa bũrũri witũ wa Kenya. Ni maundu mariku macio ngenda Ngai witũ atuhingirie. Ni atunegereria mweri mwega. Na mweri wa February ukoragwo mweri wa wendo. Koguo ni mweri tutakwenda gutinda tukirira muno. Ni mweri tutakwenda gutinda tukira our men at we need chocolates, you know. Tutagutinda tukimera we need flowers. Aha. Jose kumekore mwana wa Nyeri tetu ni ndungikorwo wi muthikiriria wakwa na tariu kamweri gaka ukoreka kahituke oro uguo tu hapana make sure ni weka kaundu especially mweri uyu wa wendo we niwe mwendo waku endaga atia tondu nitwingira mweri wa wendo na to mwendo waku tu ni no nguhinyiririe o torekerekaniro kiugite enda mundu ucio ungi na koguo mweri uyu wa iri enda mundu ucio ungi otoria wiyendete ikana atia ni ndeti rwimbo rwa Kariuki Karis mundu wiriri Murangeri wa ngoro yakwa nĩgũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ-inĩ nyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩ gĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumia rĩtwa rĩake
tiga niwe ukoretwo wi wa mwena wakwa mundu wiriri riburu kariz riburu thaka muno makiria rwatukinyire wega ciendete wega thaa 11 ikahitukia ndagika 33 asante sana niwe Jesu muhoreria wa makobe niwe utumekorie gatagati kairia meri kafuiria mari thiini gitebeba makobe uonene ikehutana makeihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ingĩmũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo muhoreria wa makobe niwe Jesu gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka
niwe asante muhoreri wa makobe maria mothe mangikoro mari thiini wa miturire itu arahoka twaguthaitha na wona twahotwo we niwe wahotwo na tondu we ndungihotwo arahoka uhoreri makobe mothe thaa 11:40 umuthi ndirakunengereria nothing but the best back to back nugu vati kuigwa rucini twarauka tukagoca Ngai mwana witu wamwire tukuhete maundu maingiri tukamba kumwira we muhoreri wa makumbi tukiumagara guthima wira-ini maitu tumekorie gatagati kairia meri kafuiria mari thiini gitebeba makumbi uonene ikirutana makeihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau. Asante sana, thank you muhoreri makumbi arohorire makumbi mothe na Minister Shiko Alice ageithike muno makiria. Minister Shiko Alice ageithike arajira erekeire kanitha-ini kuria Priesthood Fellowship Church Kamutini mena mahoya ma thiku ithano maria maratongorwo ni His Grace Bishop Mwangi Zakayo. Ona nie thiku ici ithano ciku witu ni ngwia kuma thinacara nginya thaa 2 kuma haha thinacara ndorete o haria Kamutini hau ni ndagika 10 gukinya njuke ni njue kigongona kiu uria kiananjikira maundu mega ngithire His Grace Bishop Mwangi Zakayo na ashirika othe akure mwena wa Kamutini. God bless you so much. Mundu gwitwo Rachel Jenga mathaa maitu mahana ta mainikirira uguo. Joseph Muruki wa Kafaru, asante sana. Mundu gwitwo Kirimo wa Thugunui arajira good morning Kariubangi Light Industry twi hamwe muno Jarahurira Serafina Kinyanjui, Darling K, Jane wa Githurai, Miga Steve kana Baba Shiko, Juliet Joyas, Kefa Kinyozi na mundu gwitwo Magi Moreithi there matikia hoke na ndeto yokoro ndeto thaka muno makiria citigarite ndeka cigana tigate ndeka 19 cihande bega thina cara cia rucini no ririkana muthe nitutumirwo kiugo ni by the way ni our patron Mwalimu Jagoni igithika muno makiria patron Dr. Moreithi wa Kang'ara HSOGW ametumia sisi neno la Mungu, another new week, another new month na already ni tutumire kiugo. Can you imagine? Kwa uguo cikihanda wega itigite ndeka ithano cihande wega thinacara no gukorwo gikunengereria kiugo kiu kegucomorere kangi kega. Wacha mimi ni kushomorere kangine kazuri sana turimbo twa rucini twagutuma ngoro cito cigwe cirathimikite twagutuma ngoro cito ikuhiririe mwathani na ni ngwihoka mwathani mwega tugithaka nyimbo ici ngoro yakuma ni kuhagiriria Ngai. Muoroto wakwa to guthakira nyimbo njega, muoroto wako ni kureka ngoro yaku ihehenjeke, akuhoya mahoe, agucokia ngatho macokie ngatho. Mani ngwihoka tu niguo wikaga, mani tu ngwihoka nduri wauma nyumba ugithikagiriria no gathikiriria tabarira ya thereruka tari mutugo. Magwihoka tu mani uhoyaga tondu mahoya ni mo irio cito. Rwimbo ruria ndiraguthakira next ni rwa ihoya. Wakwa munyobi ndukana ndige na ndukandekie ona ndo na thina ndukana riganero ndukana reke munyobi ndithinekanio iyo nilikuoya ndiye ukuthe njetiko gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetiko niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani. Makinya makwa rĩa othe mageraga
nyonia njĩra ingĩthiĩ kũngayuta ndemeire gacĩra ngĩnyite na ũndongoria nĩndetĩkĩra nĩrĩkuoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩra Mwathani. Hitho ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai nĩrĩkuoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩra Mwathani. Njĩra ĩrĩa rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndongoria na ũtheri waku Ngai wakwa nĩrĩkuoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩra Mwathani. Mahoya makwa marogũkinyĩra Mwathani, we ũtũũraga ũtwĩtĩkaga, we ũtũũraga ũtwĩtĩkaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩkĩgocwo mũno makĩria na rĩambarario mũno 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 makĩria na rĩtũgĩre mũno mũno makĩria. Niĩ nĩ njũĩ ti tũhũ kwambata kĩrĩma-inĩ kũhoya Ngai, niĩ nĩ njũĩ ti tũhũ cikũ witũ. Ta rĩu we warahũka wathi mahoya na andũ arĩa angĩ othe marathikĩrĩria, ona we ũbangĩte gũthi kĩrĩma-inĩ gwetha Ngai, ndĩ haha gũkũmĩrĩria na ngwĩre ti tũhũ. Ngai nĩ aiguaga, Ngai nĩ acokagia mahoya. Ihinda rĩake rĩa gũcokia mahoya rĩakinya, ũhanaga ta mũtumia wĩna ihu ũrĩa rĩtahithĩkaga, ũguo no toguo ihinda rĩake rĩa Ngai rĩa gũcokia mahoya rĩakinya rĩhanaga. Gũtirĩ ũtamenyaga atĩ ti itherũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Njĩtĩkirie hutie rũrũ ona mathaa mathiĩte ũgũthiĩ. Shokirere nereranogia chaura merigo sare imori tuire muri
theri Chaura Ishokirere Nereranogia Chaura Merigo Sade Timuri Tuire. Asante sana Gaby Tero Twarahura na Twaure Gaby Tero Twaure Ishoki ciothe mirigo yothe mirito mirigo yothe tweigĩrĩirwo migongo-inĩ itu ona kana mirigo ĩrĩa tweigĩrĩire tu ĩgĩcoka gĩtũritũhĩra nĩtũĩ Ngai naruta wĩra mũnene mũno makĩria wa gũtwĩtana gwake na rĩmwe nĩtumaga kwa Ngai na tũgetitika mirigo mĩritũ na kũnja Ngai arotwaũra icoki ciothe nditũ Ngai arokũhũthirie mũtũrĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ukiumagara kiu gikiratuma ngoro yaku einame arokũinamũra ngoro yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Asante sana Ngai nĩegũtũhe kĩhurũko nĩegũtwĩka wega tũrĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo na nĩtũkuona irathimo ciake igĩtuma thutha nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya arĩa othe mamwĩhoka matirĩ hĩndĩ magaconoka niĩ ndi ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie ũguo nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrakorwo ngĩmenyithio nĩ kuna mũtino mũru mũno makĩria wahanĩka gatagatĩ ga Tirera na Mbathi Thika Road kwa jeshi from Nairobi to Thika hau ndiramenya nĩ ha ngerwo andũ arĩa maratũmĩra barabara ĩyo mehuge mũno makĩria at Thika Road kwa jeshi from Nairobi to Thika kana we nĩ wamenya hau nĩ ha ndĩrakorwo ngĩrwo heka mũtino kana mũtino mũru wahanĩka mwena ũcio. Serafina Kenyanjui asante sana nĩ ndona nĩ warahũkire na mũndũ gwĩtwo Rachel Jega, God bless you so much. How are you? Good morning Wakarura mwatha wa Makomboki asante sana etagwo mwatha Bob wa Makomboki Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgu nĩ ndakuona oro rĩngĩ Jamba wa Makutano nimeona wewe tena asante sana happy new month. Buruma Tigari kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mwana witũ arahũra Mr. Hosea Kimamo chairman wa Agatuthi Tea Factory na arĩmi mashani marahuke asante sana. Kuma kũrĩa mwena wa Eldoret Gona Njoroge wa Tracadero asante sana. Tidethayo Wakarura na ũrathimũ mũno nĩ Ngai. Pastor Gidi wa Ukauka thengi mũno makĩria Pastor Gidi nĩ kũnyendithĩria irathimo bare ya Maria rũciũ nĩ back to back Merigo Sade Timuri Tuire Murekera makinya makua Narinyo nyodheri Nugekona orubere Nakuhoyo kaida Muhereirie mokwa makua Na maguru makua Nomuthi nĩ ndatũmĩrwo pole nyingĩ mũno makĩria Ngai witũ arotũhitha na arotũninĩra ikuũ masista heanĩra pole ciakwa kũrĩ neighbor wa Jehia na family nĩ gũtigwo nĩ mami wao Margaret Wambui nyina wa Wangui wa Igore Farm Blue Gum mathiko nĩ Thursday. Pole kũrĩ family ya Joseph Kafiru Baba Ken wamuna nyandĩkĩra message yo wega tondũ nĩ ngũra gatagatĩ-inĩ Gosade Timuri Tuire Makinya makua Narinyo nyodheri Nugekona orubere Nakuhoyo kaida Hetana wanangwa nimiruthi weruine Dire dona kehuruko ya kumbukira. Asante sana Minister Shiko Alice
niwe watuhingira thereruka ya Monday mweri 2 Februari mwaka wa 2026. Ngai wa moya murathime muno makiria na mwike wega. Bishop wa Baptist Church Eldoret, Bishop Kongo, tukamuthika rucio. Pole sana Njoroge wa Tracadero. Nigutumirwo kiugo kia muthenya wa umuthi ni patron wito, na nĩ ngatho mũno makĩria patron nĩ gũtũmagĩra kiugo oro mũthenya. Dr. Murithi wa Kang'ara HSC OGW, Ngai wa moya arokũrathima arogwĩka wega. Atũtũmĩra kuma kũrĩ thimo 16 mũhari wa 8, thimo 16 mũhari wa 8. Kaba tũnini twĩna kĩhoto gũkĩra umithio mũingĩ wonete na ungumania. Haya, gĩkĩ nĩ kĩega mũno gĩthi kũthũkũma. Kaba tũnini twĩna kĩhoto gũkĩra umithio mũingĩ wonete na ungumania. Kiugo kĩu ũrakĩigua atĩa? Kĩu ndinagetĩkia. Kaba tũnini wonete na kĩhoto gũkĩra nyingĩ wonete na ungumania. Reke njuge atĩrĩrĩ. Mwalimu ũtanamba kuga wewe Mukristiano? Niĩ ndĩ Mukristiano mũno. Noguo nĩguo kũrĩ. No rĩu harĩa tũkoragwo tũkĩhĩngĩceka ta Kristiano rĩ, nĩ atĩ kiugo kĩu nĩ kĩerwo. No nakĩo kĩrĩa kĩho gĩtigaru rĩ, hatirĩ. Tũtigũgĩkua nĩ thĩna. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ wonaga mabũrũri marĩa mangĩ ta Japan na China, andũ acio nĩ matakĩũĩ ungumania nĩkĩ. Ta rĩu rĩ, niĩ ndanagũra ngari kuma Japan. In fact ngũrĩte ngari 1 2 3 4 inya kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie kũgũra. Na Japan mũndũ ũcio ona ndoĩ kwandĩka gĩthũngũ wega, mũragũra ngari kuma Japan ĩgoka Kenya na gũtirĩ handũ ũngĩhiũrio. True. Thiĩ na mwaria na thimũ. Na nginya ũkahũrĩrwo mbica ciao cia nathĩ harĩa ĩngĩkorwo ĩna gathĩna. Thiĩ haha Nairobi mũraria na mũndũ Gĩkũyũ. Ti atĩ rĩu nĩ Japan na mũroranĩte ũguo na mũraria Gĩkũyũ, nĩ agũkũhiũria thimũ. Ĩgakwĩra thimũ ĩhana ũgĩcoka gũthiĩ kũrora thimũ ĩyo ũkarigwo kana nĩyo kwendeirie. Na rĩu ta wĩciria atĩrĩrĩ, ĩkorwo andũ acio othe rĩ matiga ungumania. Rĩu ũguo nĩguo hagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ. Na in fact gũtuĩkaga the only solution thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũbangwo mũbango atĩ ungumania nĩ rĩo ihĩtia rĩrĩa inene mũno. In fact ona ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe gavana wa Murang'a akiuga ungumania rĩ ũkorwo nĩ capital punishment, nĩ kũnyongwo. Ta rĩu China nĩguo gũthiaga. Ke ngũhe example, harĩ mwanake ũmwe watuĩkire nĩ wa girigiri wathire China agĩtuĩka nĩ araia tũnyamũ tũtũ twĩtagwo atĩ tũnyamũ tũtũ tũhagĩkagwo kompiuta-inĩ twĩna information. To chips tũkoragwo ho. Ona tũnyamũ twĩkagĩrwo ũguo tũkaina nyĩmbo nyingĩ mũno. Tũkaga. No arĩa makoragwo na system njega mũno. Ogo wĩna nduka nĩ ũramenya nĩkĩĩ kĩho na nĩkĩĩ ũtarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagire rĩ, andũ maribota atĩ rĩngĩ rĩ ndaĩ na 10,000 na ndaga 500 ũngĩ akauga nĩ aga o tũu system kũringana na system. Mũndũ ũrĩa gũkĩrorwo na nĩ thikũ ihanaine agĩcoka China. Acoka China nderagwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, kũhũrwo mbica ũguo rĩ agĩikio kando. No ũyũ ũkĩingĩra bũrũri-inĩ wene wamba kũhũrwo mbica kando, akĩhũrĩra family ciao. Niĩ ndĩ China harĩ tũnyamũ ndakĩra kana kũratuĩka ndangĩkiuga nĩ aiyĩte. Ndeithia ikũrĩha akĩrĩha harĩa arĩkĩirie tondũ no ena nduka yake no arakiuga ndũmĩra mbia ndarĩ aiguĩka rĩngĩ. Ũcio na itikũnyongwa nyongirwo na njĩra nguhĩ rĩ, bũrũri wa China rĩ, bũrũri wa China ndũrĩ itherũ na andũ tacio. Niĩ ona ndauga mũndũ ũrĩa ũgoka tondũ hihi hahota gũka mũndũ mwega tuge ta Mathaka Rũa-rĩ, nĩ ambe akenjera njega Manyani. Wona watuĩka nĩ wa ungumania rĩ, na nĩkĩo rĩu nginya ithuĩ tũ enjoy rĩu atĩ mĩcara itũ rĩ, ũkamba ũgaikio Manyani na kwĩna majaji mega mũno na kũndũ gũikarĩtwo, kũndũ nginya rĩu no wakiri waku ũngĩgũcerera. Wona ngorwo cira waku ũgatuĩka ũngĩkota rĩu cira wa gĩthurano kĩa president nĩ wiki 2 ona ngaitithiraga rĩ, ũyũ wa ungumania na ndũgũthi na wiki 2. Wona ngorwo nĩ weka atĩrĩ kũnyongwo, kaĩ gũkũnyongwo andũ aigana
Moborithi anyitwo na haha akiungumania ri agathia huritwo kiana uhoro wa thira. Haya, hiyo ni ndithaka muno makiria na direct yareho ni kiugire twatumiro ni patron kaba twindo tunini twina kihoto ukira umithio muingi wonete na ungumania ndagika imwe ni mbeca cigana wina cio muthi munene witu umuthi ndina ciringi 500 na ngucigaya maita matatu nigetha tuhuthie uhoro immediately after news cia thaa imwe muhia kirikia hena igana after news cia thaa ithatu hena igana na after news cia thaa na after thaa inya tigaria ndeka 500 macio tariu Saturday wegera thirire ri murutani umwe kuma Kiambu wa secondary arire 1.1 million na wa miaka 34 aga 33 negwa jedire ne muiretu waigwe ka ringi ni marika maku ndia kimuonire kana ari the hanini milioni imwe turume imwe dereva wa haha gatangari ka ndarari akihura 100 na akimutumia ungitwaragia kuma kuria gugwitwo mukurwe-ini ri 100 riu rucio ni ngakwira no wa mukira igana ria mbere ria keri na ria gatatu no riu ni hindi mundu akuoya thimu yake na by the way wahota gwikora ni ukwamukira ria mutigaire kana matatu ni star 236 star 2 hash hatire njira ya murengo na gwitira mundu wothe Kenya keiguaga star 236 star 2 hash bas. Bye bye, God bless you. Gena shujega Orone inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemutare Inoro FM Inoro Oroshine Roshine rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro gigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM ngomenyithie riu mohoro maitha riri na njira nguhi mundurume wa ukuru wa miaka 75 kuma itura-ini ria Karangi kuria Gatundu ya muhuro Kiambu ni oragitwo ni Njuguna wa Gathu harahithukiirwo ni nyamu mutito-ini wa Kinari agitua miugo na mirangi ya guthondeka ikabu cia macani ya ikari magitongorio ni mubunge wa gicigo kiu Jiji Kagombe maroria thirikari kurumbuia family ya Njuguna na njira ya kumariha garama ya hathara. Mwandiki witũ Erwa Mwangi niwe uratumenyithia uhoro uyu. Kiha kinene ni kigumiire itura ria Karangi gwa Akorino Gatundu ya muhuro thutha wa mundurume umwe uria ukurikanite ta Njuguna wa Gathu kuragwo ni njugu mutito-ini wa Kinari uria uriganitie na itura riri. Twari kwa gababari twathire o nginya haria maundu macio mahanikiire na tugikora twagikorire na tugicaria baba na tukituika a kumuona na tugikira uira ati njugu ya mukimuraga ni gikuo gia gutungana na mutino wa nyamu ona gutuika tutingiruta thirikari mahitia iria ikoretwo na iria yukite ni tondu mageretie gutuirigira no ni tungihoya muno guteithiririo gukorwo nyamu icio cikirigarigirio nigetha tutie gutunganaga na mitino ya muthemba ucio. Aikari itura riri maugite ati muthuri uyu arathiite mutito gutua mirangi na miugo ya guthondeka ikabu cia macani iria endagiria arimi a cai mwena ucio agikua kumana na nguraro njoru iria aratungirio. Njogu ni mahutanitie tondu ni ironeka ni muguthite guoko gukaunika na ni muguthe haha othio uguo no kuhoteke ahuri aguthitwo na gioko kahurithio muti. Uyu etagwo ithe wa Bati na tuwe wa mbere niona ni muciari wakwa oragirwo no njogu na ni undu ucio ni turaigua kieha tugitara andu eri thiini wa itura riri ritu maimagarite na njira ya gikuo kia naihenya githemba kiu. Kuringana na aikari giki kirikanite tikio giko kia mbere itura-ini riri mubunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe agithingata thirikari kuhanyukagia marihi ma garama ya aria endwa ao moragwo ni nyamu cia githaka. Juria State Department ikorwo iki fast track compensation nigetha compensation imwe gatiga gukururio kaigua compensation na miaka 5-6 even though there might be a problem ya allocation ya mbeca at least mbeca iria ciho na iria iheanitwo tungiuria State Department
fast track riria mutino to wonekana wa mbere kugiriria conflict ya nyamu na andu na wa keri riria kuoneka mutino to ucio kuhakikisha ni ma fast track payments toka tugacokeria Inoro ngatho ni gukorwo nima oria kwiragwo ate Inoro ri mbere ni tondu hindi ria mathina moneka ni mahiuga guka gwitika andu na magatwiteka ona ihenya magatuteithiriria kondu ogwo ni tukenete ni undu wa Inoro. Ngirifotra ceceni ya kwina Inoro FM kuma Karangi gwa Kulino Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni ateaneirie horo ria ukoretwo kimukuruhania na guthugunda njira cia gucoka thirikari-ini. Oraiga ndangirutithania wira ringi na thirikari ya Mugathe William Ruto kumana na ciiko iria ikoretwo igikuruhanio nacio cia wagarari wa ihoto cia o mundu. Ningi ni anyururitie aria makoretwo makimwita mukabira iguru ria gutetera muingi wa gitaru gia Gikuyu-ini toria turamenyithio ni Theuri wa Mbogo. Thutha wa governor wa Homa Bay na uria ni muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga kuga uiguano wa kiama kia ODM na kiama kia UDA no nginyagia kiama kia ODM kigairwo thirikari nuthu. Rigathi Gachagua nionekete gukirira governor Wanga akiuga maya ni mamwe ma maria mahuthirirwo kumuhagura agitwo mukabira. Ndaigatirwo ati ndetagiria andu akirima shares na ndametagiria and have no apologies tondu twaikitie kura na kwi maundu twaiguithania na Ruto twagirwo ni kuheo no mwe wari andu automatikaingatwo wira akajia ko maingatanga ugaca nie ndetagia kiria gitwigie ndona Wanga akiuga marenda shares 50% na manyingatire ni ati ndetagia shares igitirio Mugikuyu ri ni mahitia kaithio twatwikire ki na ngona ati governor akiuga ati Gachagua ati mukabira tondu ni njitagiria andu aitu indo ciao Wanga tondu ni auga maheo share 50% ri marakuga ni mukabira niki na ni mahitia makwa ri ni kwenda andu aitu. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ Gachagua oho nionekete gukirira atongoria kuma gitaru giki aria makoretwo magikira riria muingi wa kirima urathi na mbere na kunyamario na kuhinyiririo ati nigetha manyararithie Uhuru wa Kenyatta kuri andu a Kenya. PS agatumwo ni Ruto akanengerwo mucere na mboco ageta atimia agaita thitiri-ini atimia magayage irio ta ngurwe ati rirathi rahuru iguru ni muborithi na atimia matingitika kuoya mboco na micere giconoko kinene kia nyumba ii. Ihinda-inĩ riu ni eheranitie na muhuhu ati ni arathugunda uria mekurutithania wira na President William Ruto na gutirika mung'ethaniro. Ni nduthaira na Ruto oragite ciana citu cia Gen Z atumite andu maturage kanitha-ini morage atimia na ciana nduthaira nake nie no nduthaira na William Ruto wega kaundu kamwe tu ndingenda hingie angihingia kau no twarie ciana citu ire ciothe oragite ariukie ciariuka njete tugena meri Kirugu ni ehitite guthi na mbere na kurira irebe kiama giake kia DCP kaunti-ini cia gitaru gia gatagati wa bururi. Gwenda kumwira nigetha micemanio ni itu ndigatharikirwo ni turarikie kumenya mucemanio wina andu aingi ndutharikagirwo mwaigua twatangatha micemanio itu ritangathaga na radio mukaihura kuo makiri na makiri nigetha gutikage mundu ungithukia mucemanio witu. Wakeri anake a nyumba itu mugitire kanitha citu atimia na ciana matikana hurwo ringi kwina anake itura. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma wa Munyoro kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega mamukire wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini ruru tuthii riu kuria thogore-ini na Weru wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini.